said. Utari wa muingi guku bururi-ini ni urambiririe muthenya wa ira na kaunti-ini ya Kirinyaga gavana wa kaunti ino niwe uraruguririe mubango uyu kuri onake aratarirwo. Uhoro uyu tutigakuye uhuthu ni undu mbeca iria tuheagwo kana ni national government ikigaya mbeca cia bururi kana ni iria iheagwo county iheagwo kuringana na andu aria mataritwo. No ndagika nini tu thutha wa thaa imwe cia hwaini mihango ino ni irathararirwo ni mbura nene iria iraurire mwena ucio na atarani matingirahotire guthie na mbere no mumbi ni uritie muingi kunyitanira utarani-ini uyu. Nya constituency ni muramenya maratara muone kana wi constituency magwikatia magwikianja tari Mwea ni twagirwo gukorwo na constituency igiri ni Mwea East na Mwea West. Riu mugiaga kumira mutaro wega magukinyia namba icio tugwikara na constituency imwe na niguo gutigirira na aruti a wira matinatigwo na thutha ikinya-ini riri. Afitha munene wa ruhonge rwa aruti wira Jared Matoke kambuni-ini ya Del Monte mwena wa Murang'a niaugite ni mekurekereria aruti wira niguo mathie magatarwo. Kwa masiku ambayo tutakuwa tukihesabu watu watakuwa wakihesabiwa, tumeangalia our shifts na tumechukua hatua to scale down our activities ndiposa watu upate nafasi ya kwenda kuhesabiwa. Nimetazito maheto rotha kuingira ku kampani icio ginya gutara the top management ya Del Monte. Na kwa kaunti-ini ya Embu Governor Martin Wambora ni araruguririe mubango ucio akiuga muingi wa mwena ucio ni wihaririirie kuona ino noyo njira iria ingiteithiriria hari ugai wa kigina kaunti-ini iyo kuringana na namba ya andu na oho gutigirira gutire icigo cia ubunge iguteanirio muingi ungiyumiria. No ndo wa Mbeere North no aginya makinyie figurerendekana ya andu aria maikagia kura kuma 1,100 kuthie iguru niguo bakorwe tuthie na mbere ukura na constituency inya thini wa Embu. Nilipenda kuwaomba kwa unyenyekevu wananchi wetu watuunge mkono. Walikuwa wanafanya biashara siku zote na hatujawahi sema baa zao zifungwe. Utarani uyu ugithiaga na mbere thirikari ni yugite cienderio cia njohi ibatie gukorwo ikihingwo kwa ihinda ria thiku 2 niguo kuhe kanya utarani uyu. Kiribotera Kameme TV mohoro gitaoni njitagwo Wangui wa Muiruri.